De gucokeria muthea wakwa ngatho nundu wa kundera wega kunginyithia hau anginyithitie tondu ti hinya wakwa na maundu maria mangicokeria Ngai ngatho nundu wa kinya kumuhe ũgima mwega wa mwiri na ona kundera wega ningumwicira Father's Day wega Ngai amuongerere matuko na thie wega no nginya thire mucokerie ngatho nundu wa maundu macio njikite mega mukundera wega gukinya hau nginyete na guthomithia no nginya thie ndimugurire gacukari inake akiria kene nithaini na nginya itura-ini ni turakenererwo ni ciana tondu ithue nginya micini ni turakenererwo ni ciana ni undu wa uhoro ucio wa gukorwo tukirugamirira mucii muthuri etirwo itugi ni undu wa gutirira maundu netirwo njamba ni undu wa uhoti na muthenya uyu andu mekirire tutige kuonekaga ta athuri makiriganeire njuge ni ngenete ni family yakwa ni huriire kanjira Father's Days gakena muno na ngaigua ta ndaciarwo ringi tondu ria muciari akuririkanwo ni ciana ciake ona mutimia wake ni akoragwo na gikeno na ni akoragwo na thayo thiini wa mwiri. Father's Day ndikumiririkanaga mwanake wakwa the second born no tumirire miririkane ndona M-Pesa ni andumira 2,000 ngirora ngiciria ni kiri wanjira Father's Day ndona ka message na kari thimu-ini haha ndacoka ndona muiritu wakwa uria uri first born na kiandumira 2,000 ndakiuga in Father's Day niro ndakimera na ndakiba bless ona that born my son ona kene awicira Father's Day njega na ru Father's Day ndakena tondu riri korwo ndiri na twana turi andu ma maintain marriage na ma maintain kihiko tondu korwo na twana turi ndingiaririkana ni mwenye ndingiaririkanaga kwina Father's Day no horo wa gukorwo ugitwo Father's Day mundu ni akenagira muno agitwo Father's Day ni ciana iria aciarite atumia makenagirirwo uria mitandao ni gukorwo kuhiute hindi ya Mother's Day tiguo kuma muthenya wa thuri guo ni warario kidogo tondu ona mitandao-ini tinona magikungwirwo toria atumia makungwayagirwo uguo uma mwega nitukungwirwo ni atumia itu na ciana citu no makiria muno tukwenda gutetera mwana wa kahina tuge ona akereke ekagirirwo uria mutimia wa mwana wa kahitu ekagirirwo ona ake mwana wa kahire kekirirwo tondu maundu macio no tukumona uria tona mwana wa kahia kinyiriru maundu-ini mothe ona tungirora uria mitandao-ini na maundu mothe kuria athuri magukenagirirwo matinakenerwo ta atumia aria mari na athuri ao ni marakena na ni magirire kumanyita wega biu tondu ithuĩ tutari ri tari ithuĩ ni kurira turarira ngoria na rikoro wakwa ri hoi tukene nake tondu tungiraria na tukanyua no riu ri tutiri uguo nie ndingiuga aria ona ciana iririkane athuri acio ri mamenye ni maithe mao mundu haria ri ni aikiria ithe ona akorwo ni ciringi 100 kiu nikio kirathimo tondu muthuri ni worathimaga uguo ciana ikaririkana aciari ao ona uria utari na ithe atari ho nyina tondu ni wori ho ri ni wa ithe wa muthuri ucio makamaririkana nie noguo ndingiuga na ihoya inene ciana ciende aciari ao muthenya wa umuthi.